Nyitanira na Seste Fiesta Girl, Jonato Gikonyore na DJ Smiles, Mwegagaro, Rekereria Vibes. Good, na wega muno makiria mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri thini wa Jamhuri ona jaja Jamhuri ugithi na mbere na kwirorera tafarire no ya Inoro rucini. Nitwarikia kumuramura magatheti ta uria mandikitwo ni aria maciandikaga ucio ni uhoro guthira geithe Kadongo wa Gacane, Boniface Gekadi na mundu ugwitwo Simon Ciuri ni amwe andu aria mandikaga magatheti mautwa muramura. Riu reke tuingire thini wa ndereti na tukwaria uhoro woteti na uhuthiri wa mbeca cia muingi. Thini wa studio tuna muthuri ugwitwo Gabriel Ithobe ni ohegereire maundu-ini ma uteti ona maundu-ini megie mibango na mbeca cia muingi. Oimite kundu gugwitwo Ndaragwa thini wa county ya Nyandarua. Ugekorwo no ndungenda kuga namba itu SMS ni 22488 mundu na yakawa ruo nayo no amihuthire tuge na ndereti na kiguni na umithio. Bwana Gabriel Ithobe geithe karucini na karibu sana Inoro TV. Thank you muno Bwana Kamau. Kwaga muno ona muno nyodo wa kujita guku Inoro TV. Karibu sana. Mwaka utionanite. Mwaka utionanite nima. Nao wa mbere Kenya bejokerie Ngai ngatho ona muno nyodo wa kunginyia gikaro giki. Na joke gitume ndumiriri cia macakaya kuri Jonathan Ngeno MP ucio urahurukire na andu acio 5 niguo na gitumi ni iki Bwana Kamau MP ucio arari ihinda ria gatatu na nona araikara Karen kuria president aithite kucakaya nake utikindu atae nakio nurona mau makuria kuona horoini arahaicha helicopter horo wake ureka ate urathira kwa mundu okira o hari ari kana ina bia kana munene akabacokiria Ngai ngatho na nikio ndauga kedi mucokerie ona ndu akunginya ha ikaro iki. Karibu sana kuria gwitu Ndaragwa Nyandarua watiga kuhana atia. Wa mbere kundu kuu ni kwega muno na andu a Nyandarua haria mari kuma Kinangofu, Kibeberi, Orokarau, Orojoroku na Ndaragwa na muno aikari a Mairoinya haria othe marandora na mundu othe ukinjui ndijota kwithio othe no mundu othe unjui na njiremo kana iri ingi aigwe ni yakinyo ni Ngai ciakwa. Asante sana kwina thayo thengi muno ona guku kwa Inoro kwi andu ngi muno turutaga nao wira akuma Mairoinya akuma Ndaragwa tugikoragwo nao guku wira-ini. Good. Riu Bwana Thobe reke nie ngwanjia na ndeto wakora tukimuramura tuna Njoroge wa Githĩnji haha cia uria mbeca ciethirwo cia kuhuthika kuhagura uria wari governor wa Meru kana uria wari governor hindi iyo High Excellency Kawira Mwangaza tutioine nake no kumwona ndikimwonaga na ngono tongoria wake na gathoma mohoro-ini no ni ndeyuria na tweyuria ciuria nyingi muno hatu na Njoroge tareke tukuigwe kana we ni weyuria ciuria waigua atia milioni gana rimwe haraka governor hagurwo. Kamau thengi muno nundu wa kiuria giaku na ni ndaigua mukiurania ciuria icio na njirite ungiuthikiriria ngeigua ukiuga ati ungenda kumenya kuria urathi menya kuria umite naguo na ndaiguire kiugo kiu ta waheirwo ni your mom na wanjirire aikwira uguo dynamics ya politics cia bururi uyu na ni ngoretwo kuo kahinda kanene iti undu icenjetie hivi kundirathomaga etagwo Betro in the City ya Ibuga akiana uria society ya politics ithiaga ono muthi haria turi direction ira urona ina united politics ya bururi uyu
na the ruling party ya Kenya Kwanza tiete kundu itiganite no ria gwaturaga ndambiriria hau ni undu wa nigetha muthikiriria aone ndeto ero riria twari na thirikari ya Moi miaka 24 mundu ria wari secretary general wa KANU etagwo JJ Kamotho kuma kura Murang'a aikara ku for many years na ali secretary general wa KANU ni wari mundu confident ya Moi. Now riria gwokire multi-party kana nigetha gutike riu Moi ni akuheana ni akunengera na madaraka ni othire aikara na Raila na akihutia Kamotho akirehe mundu etagwo Raila ali secretary general. O haha gatagati-ini out from the blue haha na ake mundu etagwo Moi akigasha akurehe mwanaka wa Ngina Uhuru Muigai wa Kenyatta. Koguo hayuka na betrayal tondu already Raila eciragia no gwekate ukunengerwo riria Uhuru Muigai wa Kenyatta atwikire niwe ukuyo wira na akio Raila uri ungi akiumba Kibaki tocha thirikari ekate ewe githirogu ukana ya Kibaki na ya Kibaki riria yona nire hana kiria kingiri na kiriu no hindi na kiriu wituka ukigia na maundu hianthia nigetha ukorwo na national accord nigetha Kofi Annan agiuke nigetha akimenyithanie now ni uria gwathire maicoka maikate magitigana makiumano ukaningi ya Uhuru nake makionana na mundu wetagwo Ruto na moka nigetha Mount Kenya na Rift Valley mekete monane o haha Uhuru neugaga atiriri yangu 10 ya Ruto 10 riu hane hacokire ningi hagiuka ningi ayoka kuwa ni miaka eno 5 irathira ri ucio ni Uhuru nake akibetire mundu wetagwo Ruto makiumanwo maumanwo ri nake nigetha nake wokire ningi nake Ruto akimenya agwikate athie athondeke maundu mamangi nake ni Rigathi wa radio kuria Ng'aru Laikipia hindi ya Moi ndenda wambe unyite hau Moi Ruto nake ari chairman wa Youth for KANU o hindi yamo na moka manyitana ndenda wambe unyite uhoro wa itungati na tukunia na maundu macio mangi mundu wothe wathikiria message kana kiuria kiuma uhoro wa Meru noguo riu twacoka ha maundu ma riu mara marikiriirie ri ndenda kuga ati ni uhoro wa betrayal kugo icio cingi summarize ri uhoro wa Meru ri ni kuonania ona kawira ri na uria nigetha milioni igani iheanwo ri ndeto icio no uhoro wa gwikate wa ukunyaniri no ucio niguo na ngi wind up nigetha uhone ona tukiagie cia Meru ri onaya urona riu the United urona the Liberal Party ya Martha Karua hena DP ya Justice Muturi hena DCP ya mundu wetagwo Rigathi Gachagua hena Jubilee ya Matiang'i. Take this one to the bank take this one to the bank ati no mari kunyaniro o now mungethaniro no uri kunyanira uguo niguo no mari kunyananira yes no mari endania uteti ni wa muthemba ucio niguo turaga cio niguo uteti wa bururi uguo niguo wa bururi Mukenya akwa kienda atia wa mbere Kamau issues ya politics ya bururi uyu ikontrolwo ni andu aria the elite na ndugu ni undu wa riri bwana Kamau issues you no grora Kenyan politics ri ndugu ni elite undu riu uhoro wa thino wa constitution twahitukirie ri multi-party democracy ri umuthi registered political parties ni 92 na already information yo ri kwina ciama ingi 32 iroka wekate kurejestwo riu nuona uria ukihuana ndaigua mukiwa ati ona county government ikunyihanyihio no nuona political parties ire nyingi na kiama giki nakio ri kihuthagirwo for a short period of time as an auction ya auction muingi na ha ni very key muingi warikirio biashara ciako wekate
ukehutio ndo kama uno ndwariri umuthi ingera utwika MP wa Ndaragwa ri assume ni ndera utwika although iguru itira kiuga ri dikuri kwa maundu maingi acha gwendo ukorwo ni ndina andu 30 umuthi kwina about 72 kana 75 polling station andu 30 ri o guthie tu ndimahe mundu o 1,000 na ni magathura okay makire kate magathura riu ri ni ndanengera mundu 1,000 mundu ucio wa munengera ciringi 1,000 ri thiini wa mwaka umwe ri twina thiku 365 no nyende muthikiriria njire thiini wa miaka 5 ni thiku cigana iyo ni 1,800 ma 25 ungigaya 1,000 hari thiku icio ciothe iyo ni thumuni wanengerwo wendia farafara wendia thibitari wendia ciana kwandikwo na maundu macio mangi mothe haya thengio no wagotohoro wa mungethaniro na waigwa ona no mekugia na bitreyo warathoguo bona thumbi ungirora bururi ono wechire ithurano ni cia kiumia giki kingi campaign micemanio wa pepe muingi woteti undu murawona atia murawoya atia turerwo atia ni ground ya muthemba uri kwira haririo tondu githurano kinene ki mieri 17 iroka Kamau no aiguire andu a kanitha na andu aria mendera bururi wega marauga kanitha uhoro wa politics thie kaira inyihanyihe tondu gwa atiri bwana Kamau issues ya asset nene ya Mukenya ni productivity ya Mukenya wiro ria rekatia alaruta neguo waroka mugunda kurima waroka guthie ukama kana maundu ma mothe ureka ginya maundu ma manufacturing nona time iria iratumirwo ni undu wa maundu ma siasa kuwe yathukia bururi uriku uyu ucoke wone atetia marathi utetini ri mbeca ici no iria moete cia bururi kugo ni mbeca iria mena cio iramathenia na iramathenia nigetha matake advantage ya mundu witagwo Wanjiku mundu witagwo Ochieng mundu witagwo Kiptanui uria jetereire ngathie kumunengera 1,000 ajike atia athure riu ku niki wona ciambiriria tene ikatwe hamwe riu tondu andu aria matina mbeca neguo na magithie niki urona maragiciria ginya goons na maundu macio mangi uguo ri tondu cianjia tene ri igututiga kindu kimwe kana igututiga twahurunjukite wa mbere gwenda ukwira undu umwe na kwa kumenya ni kindu kimwe tagwo kiri kiega tariu najoke ogwitu Ndaragwa kuma twahirwo multi-party democracy na no kuria ndeoria just a very good example ona Nyandarua nigetha nyonekane twaina thirikari ya KANU iyo tigana nayo now tugiuka thirikari ya NARC ya Mwai wa Kibaki tuicoka tukiuma hau turoka na thirikari ya Jubilee ya Uhuru Muigai wa Kenyatta turacoka turoka na thirikari ya UDA ya Ruto riu no aigua ningi riu mari DCP ndenda wone kiria kirathie na mbere ici ni andu maroka gutukanio na ciama na akorwo matukanio ni ciama ri tariu ungicokorwo ri ukora guku kwa bururi ri foundation yakirwo ni mundu wetagwo Mwai wa Kibaki under the vision 2030 na Mwai wa Kibaki actually president ucio recovery ya economy yake amekire the first 3 years tuyamwe ndikia na vision 2030 akiriplace nyamu yeta economic recovery ira yoka gwikate now Kibaki niwe hindi yake gutie maundu ma siasa mariku maya maigi kana kura kungi wira wake ona dara maundu mothe no ruguru siasa cia rucini hwaini kiria kingi
nĩ bũrũri ũrekatia ũrathuka. Haya kũrĩa kwanyu Nyandarua kana Ndaragwa ndiũĩ kana nĩ one term kana nĩ two term we na kana nĩ cierĩ no ndarora kĩrĩma rĩ atongoria kĩrĩma gĩkĩ rĩ kwĩ me one term kwĩ me two term ũguo mũndũ no auge kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩgayũku ndikana wĩtĩkani na woni ũcio. Wa mbere Kamau na ndĩrenda kwaria woni wakwa ni no woni waku bwana Thũmbĩ igũrũ rĩgiĩ kĩrĩma ũhoro wa one term kana two term kana three term bwana Kamau ucio nĩ kũrigwo kĩrĩa gĩtongoragia na ndanoka kama ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũngĩciria gĩthomo kĩrĩ goro ũgerie ũrimũ na njĩra ĩmwe twĩ hamwe rĩu ũguo nĩ ũndũ wa kĩ Kamau mũtũrĩre waku wothe wenda ũkorwo na kĩoneki na ndakũrora wa Vision 2030 ĩrĩa yasetwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgaidi bũrũri ũyũ thirikari ciothe succession ĩkĩgaidi thirikari ya Kĩbakĩ ĩkĩgaidi ya thirikari ya Uhuru na equally nginya rĩu bottom up ĩno ya Naruto no mareka atĩa marahũthĩra na ũngĩrora structure ya thirikari pasere hena national government hena parliament na judiciary na andũ acio ngothe the political class kĩrĩa gĩũka after 5 years gĩgathiĩ nikio kĩrarehe one term two term ikano wanyita no mũrutu wa wĩra ũrĩa ũtakoragwo tukanĩte na kĩrĩa kĩngĩ tua maũndũ marĩkũ kwoguo ngĩra one term kana two term no ndeto iria ciĩkire atĩa ici cia andũ nĩ marakania hana hala magacoka makarehe kĩndũ kĩngĩ kĩũru mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ũhoro wa ũkabira. Bwana Kamau nĩ ngwĩraga na nĩ wega kũgwetera ona mũndũ hana harĩa hangĩ na ngĩũka ngiuga atĩrĩrĩ haha thĩinĩ wa niĩ ta Bwana Thũmbĩ kana we Kamau wa Kang'ethe kana o mũndũ wothe we wokire thĩinĩ ũrĩ very unique gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhuana tawe gũkũ kana nĩ Mũchina kana nĩ Mũjapan kana kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ mũndũ mũhanaine gũtirĩ mũndũ mũhanaine koguo wĩ kĩũmbe kĩa Ngai ũrĩa Ngai ekire atĩa akũmbire na nĩkĩo akorwo nĩ ũgũthiĩ rĩrĩa ya security mũndũ ekagĩra kĩrori ũguo no nĩ ũndũ wa Al-Shabaab na kĩrĩa kĩngĩ security ĩgĩcenjia rĩu mũndũ athiaga akarorwo harĩa agĩthiĩ na ndege akarorwo kĩndũ gĩtagwo iris ĩno yaku Kamau gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhuana tayo twĩ hamwe koguo mũndũ nĩ unique na njĩra ciake koguo nĩ no njĩte mũndũ wothe wĩ Kenya o harĩa arĩ a respect tribes iria cio tigũtuĩka atĩ tondũ wĩ Mũgĩkũyũ atĩ mwarigania na ũrĩa ũngĩ kana kĩrĩa kĩngĩ atĩ mũndũ ũcio no mũngĩteithania nake mũno kĩrĩa gĩteithagia andũ nĩ kĩoneki kĩrĩa mwena kĩo kĩ haya wauga ũhoro wa ũkabira matige ũkabira ũngĩtherema mũno tarĩ mwaka ũyũ tũrĩ na mwaka ũngĩ nĩ wa gĩthurano nĩ ũgwati mũno Bwana Kamau gĩtũmi nĩ gĩkĩ ũkabira warehwo rĩ decision ĩrĩa o mũndũ akũmake by virtue of kore Mũgĩkũyũ kana mwĩ Mũikamba kana wĩ Mũkalenjin consequence icio weka nicio weka atĩa rĩu tondũ rĩrĩ thĩinĩ wa Mount Kenya tũkoretwo na maũndũ macio ma siasa no to nĩ wathurire mũndũ wanyu rĩ acio nĩ wamũthurire rĩ after 5 years rĩ nĩwonaga barabara kũu nĩwonaga maĩ nĩwonaga thitima to nĩ wathurire mũndũ ũcio gĩthomo kĩrĩ kuo andũ nĩ mandĩkĩtwo kĩu nĩkĩo mũndũ abataire kuga atĩrĩrĩ nĩgetha athure mũndũ ũyũ rĩ ndĩramũthura nĩgetha eke atĩa akandeithie kana akarute wĩra ũrĩkũ he wĩra ũkoragwo ũkĩrutwo mwaka ũkĩambĩrĩria ũguo kana mwaka ũrĩa ũngĩ ũgĩthira na nĩ wĩra wĩgiĩ kũharĩria bajeti nĩyo mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ ndika nĩ ciothe tũrĩa cingĩrakĩario nĩ atongoria gũgĩthomithia mũingĩ tondũ ona andũ anga matiũĩ he mũtaratara wambaga gũka mbere thirikari ĩcoka kũrehe ũrĩa kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ. Thengi mũno Bwana Kamau nĩ kĩũria kĩu na kĩndũ kĩmwe
na wega ni ati ono ndu ucio wa budget kana uhoro wa governance ti ati ni undu turigitwo muno no yakwira muthikiriria tariu ira PS wa Badi kana cabinet minister of finance arai na committee ya finance kuria bunge na marahitukia nyamu itago budget policy paper na rigi ungiuria muthikiriria kana muikari wothe urathikiriria no umurie budget policy paper ile rahitukirie budget ya 2026-2027 irahitukia 4.7 trillion. Now muthikiriria no nyende kumwira ati kindu itagwo budget ni mifango ire koragwo iriho ya uria besha cigagira na uria igayagwo na ni waigua nigetha road map yo igirane wega ni ndagwetwo horo wa vision 2030 iria okire na mundu eto Mwai wa Kibaki na oha bwana Kamau ndanaigua mukiurania na githiji niki gutwikaga ati undu wothe wikagwo na miaka 5 ako ni horo wa githurano ako ni mifango ni miaka 5 ni gwenda na no nyende ginya muthikiriria njire kana undu ucio ni uraingirana kana nduraingirana no nigetha tucoke hari budget miaka 5 hasa bwana Kamau ungienda gwika kaundu ginya gaku ka muturira waku mundu kuma rira wecire idea yo ginya kwa actualize ucio resources wenda miaka 5 ginya kimeciria ku plani kubanga na kira kingi nikio ria vision 2030 yokari iria yafongetora bururi ukugya ri ni wacokire kana nyamu igitago integrated development plan irauma kuma vision 2030 integrated development plan ri ni no nayo ya miaka 5 ikauto kuri vision 2030 yauma hauri kuma vision 2030 ri ni holu igacoke oka budget review outlook paper na bwana kama mundu orete document ya budget policy paper ri irauga atiriri besha iria already ira hitukio is 4.7 trillion iria cia 27-28 is about 5.8 trillion iria cia 28-29 is about 5.3 trillion twanyitana no nio review ya kurora uria bururi urekite miaka 3 ri nio ito budget review outlook paper ya miaka 3 nigethe guide bururi uria wa riu haha igacoka igoka na nyamu ito annual development plan mwaka mweri tuwikatia twi hamwe yauma mwaka mweri niho igacoka riu igoka budget policy paper na nio irekirie ate budget policy paper ni kino budget policy paper hasa bwana Kamau ni akurora economy ya bururi at the present ihwana ate ikarete ate igacoka ikarora ati riu ri ikarete ate nera from the 3 pillars ikaro from an economic pillar from a social pillar and also the political pillar haha igacoke kau atiriri thini wa ino riu akoni horo wa kugaya besha iciri ceiling ci akoni horo wa ministry fulani ri ikoyo besha ihuana ate twi hamwe igacoka noho iracoka horo wa kugo horo wa mathire magwika ate makuriho na njira iriku na njira nguhi ni tayo ya guthonde ya kurora ati bururi uguikara ate uguikaro igacoka riu tukauma hau tukanya mwitagwo physical strategy paper twi hamwe igacoka oka budget riu ya oka budget ri ni ori ugweka igathondekwo na njira iriku now kiuria kira kinene bwana Kamau ni atiriri nigetha muingi na wajiku amenye maundu maya ri ni gwekirwo public participation todo input ya wajiku ni very very crucial todo riri na ha yoka crucial ni kibwana Kamau budget igi ukari na ha ni ho daweta uhoro inyu murathura atongoria hiya ntheri ni ubatire kumenya kwanyu hasa farafara eno yagitegwa ko niki mai magite gwikirwo niki tondo abatire wikate utika involved ne thiaga atia budget representative wakuri ali MCA ali MP kana kuria kungi na bathire link up the line ministries
akonira ministry ya mai uthi uheane proposal ciaku na strategy wikate na ministry cirengi ciothe na health nihetha information yo yori niwe thiaga treasury ri na weka maundu mariku na niho budget policy paper ikagate ithondekagirwo kuguo inyu mugithura nikuo mugithura andu amurathura na matire qualified ku understand maundu maya hau niho maundu mawikate mathukagira hagacoka hagoka kindu kingi bwana kama ni wega muthikiririe budget ino yahitukio ni bungeri ithe ndwatwikire involved now na ha ni hoki riuri nake mundu uyu nake wagethurwo parliament ri no ni ahitukia budget ino ahitukia budget yo ithe ndakivatire ku follow up ni undu akindi utagwo tondu ha hari hena formulation guthondeka budget hena approval ni approval hari na implementation follow up umenya ni ya implemento twi hamwe hari na evaluate na hari na auditing na ni auditor general kagate kagira wina capacity we wathurirwo ni muigi kwika maundu macio mothe nigetha rutige kublemaga o thirikari atendere kate atendere koria kwagirire haya good twabe tuikirie ni tugucokereria mwiroreri studio twina Gabriel Thobe ndugathi haraihu titagoko kumagwo. We work hard. We live within our means. We save because that's very important. Such careers come with a lot of expectations as well. From the car that you drive to the neighborhood that you live in. But really staying true to yourself is very important because, again, a good dancer knows when to exit the scene. So what happens then? Do you have savings? Do you have a plan? Do you have extra income generating activities that you're involved in, even if it's farming? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Himesh, nidakena ni woka. Nyundo wake. Wagira ke. Leo gami stisio irauma na musi. Ni unyui wa George uraumania na musi. Na ni kindu tugita na githugu taimbo. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwita kunyo mugodo ni najeteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kayoire mwaki anya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandra na ithui thiini wa Inoro TV. Thegio muno ne twacokereria nigetha turekererie ndereti ino ikerekaria keri uhoro wigie kampeni na uhuthiri wa mbeca cia muingi thini wa studio. Tuna Gabriel Thobe ne hegereire maundu maya na wakuma kuria mwena wa Ndaragwa county ya Nyandarua. Tukeri uhoro wa mbeca cia muingi ri bona Thobe ri tutigia ku gwikira magavana hau tondu kuria county izine ni kuoyagwo mbeca cia magoti kwi mbeca iria makioyaga. Mbeca icio ciakinya Nairobi ni igayagwo na imwe ni cigithia kuri magavana nigetha makiruta mawira maria devolved.
governor ni kiuragio ciuria mbeca cirahuthika to governor niwe munene niwe CEO wa county no ni tukoretwo tukiona magavana amwe makiaga guthie kwa bunge ya senate na ni kirutaga wira wa oversight makorio ciuria cia uhuthiri wa mbeca thini wa county ciao magetherera itumie cigethwo nyingi muno cia kwaga guthie muri ta muingi undu urawona atia thank you muno bwana Kamono ndwa kunjuria kiuria kiu na nigetha kiuria kiingirega kana tunyitane wega oha tukugweta uhoro wa budget policy paper and then wa constitution ya twahitukiria 2010 under what you call the fourth schedule part 1 and part 2 part 2 ni ugite functions iria county heago kana evathire ko and I think they are about 14 iria devolved na ko the national government in 35 na riu thini wa budget policy paper allocation ira ahetwo county government ciothe I think it's about 420 billion na kuringana na watho wa Financial Management Act mbeca ciathie thini wa county hari iria thini wa development na iria ingi igathie recurrent kuringana na watho ucio recurrent yaga 65% development ikahe 35% no ni kwagaire thina thini wa devolution thira waiguire MCAs ni maheo madraka ma kuimpeach magavana otoguo twagweta uhoro ucio wa kawira na ni hageire kaundu kangi twika mbeca ici cia hitukio the 420 ni no nginya ire thie assembly hitukio na riu haha thini wa governor na MC no nginya makoma kiuta wira hamwe na kuringana na watho ucio equally governor avatire ku allocate about just 1% to the assembly yake kana ithia up to 7% ya mbeca iriko icio na riu nao riu MCACO niwe oversight niwe legislative na nore kama maundu mariku maya riu kuguo governors aige everywhere riu makoriudaga na MCA maike atia riu akoni ma MCA sire nio mathia makauta maira mariku maya matenda mabarabara macio mangi mothe twi hamwe riu marutari nona hakaga accountability na transparency ando ha hacoka hakagia na nyamu itagwo Public Procurement and Disposal Act igeka atia ikagia na gathina twi hamwe ikagararwo tondu mundu athi kuutaira ri ni MCA twi hamwe koguo account na no rathi ku oversight ikanwanyita riu auditor general ri obviously na mundu rogetwo senate MCA ni governor riu governor ri aithi akiuga atiriri negerani maratathi no na hau hakagia na thina tondu already ni arekereirie MCA makarute wira na MCA no bathire kwirora niwe bathire kwirora uria nake governor nake ri niwe nake bathire uretwo senate nona governor agatukanirwo ni ko impeach we ni ma MCA kana ni kwa guthie kuri senate twi hamwe eho ni ondeto chikete ati hau ni hondeto ira hau ni hondeto ire riu koguo governor arora akona kwaga guthie senate ni kuo kuhuthu hihi tiguo na nikiura iguna ma senator marauga atiriri ati handu haha ri imakawa maretio beca riu ni ho thina koguo icio cia haria ni atiriri uhoro wa watho uria twahitukirie ri ni ubateire kurorwo ina njire yagirire na handira blame ati governor kana MCA for that matter no ni rupo ire watho watho-ini gwakinya na ithurano ri muingi wina itemi ri andu aniriri ku gwakinya ni guthura atongoria tutige tu oguthi guthura to taru he mundu ranjira atiriri to korogwo tucenjagia atongoria tondu tagiko ni kio kene na gucenjia giko githia guthuro kwa mundu hi ni gutucokagia thutha gwaturehera atongoria matari na bata na muingi kama ugwiciria uno grora recycling ino ereko ri hasa na maybe ogwo niguo kuri na your statistics ri ateti no ari amwe kiria maracenjia no guo hamwe muno no guo maracenjia to ndeu ye kiuria kiu ni ri
ndikuona gitumi kiria an MCA wa ward imwe Nyandarua kono kuria gakorwo arugame na kiama kia Jubilee twi hamwe acoke athurwo ni andu acio acoke after 5 years one Jubilee ndirauta wira oke na kindu itago UDA acoke after 5 years riu ni waraina DCP twi hamwe riu ngeuria atiriri for sure gatagati-ini ka mutongoria uyu wi na Wanjikuri ni urakoni uri ungi ni uraheni uri ungi haha na Wanjikuri mwenyewe mundu ndakuheire barabara ndakunengerire mai na no umwe na ono yoka na kiama kingi na cenjia nguo iria auma nacio na ndakunengerete kiria no ni agutega tondu already mbeca ici wahitukirie cia 4.7 trillion ni ekirire muhuko thuru wira uria ekire atia arutire koguo aragweterera akunengera ciringi 1,000 ngiri imwe ni ndakwirwo rutha ici Kamau wa migana miaka 5 mundu ucio amunengera thumuni utangithie duka ugure kiria kingi ona coin ira nene riu ni ciringi 10 riu Wanjikũ gwika atia na atigitie hanyani na marigo agathurane egwika atia abati gwika atia eciria atia one maundu na njire ihana atia gwiciria Kamau nene nyona kiroko ha mwarokane na githiji mwamba kuhujia kiugo kia Mwathani niguo twi hamwe tondu kiugo kia Mwathani nikio kiheanaga uhoro wa ma niguo bona thumbe ni kire ngihoya mundu witagwo Wanjikũ haria ari aikare thi haria athi ecuranie na nikiona arimwe tukahu Kamau umuthi turaria na andu aingi muno o kuria mari kana hianthia na ni mareka atia mavataire mathii wa mbere mundu ucio athie abe oe constitution yake amithome au me hau athie athombe nyamwito financial management ake yugite atia acoke athie a make sure information thigo the nake enayo acoke onake emenye mundu niwe original ndakura kuatiri mundu niwe ki kuo gitua ciro uri retu taru for instance bwana Kamau na niwe akwari uhoro wa ma riu kwina movement rathi thini wa Mount Kenya movement ino rathi era Mount Kenya ri na niona andu mathi magitanaga casino haria hangi dikatwe hamwe na diwe na niwe akugweta ndeto iria andu marauga tondu wetu gakunia wetu gitungati wetu o maundu maria mangi mothe ni ra intimidate hana haria hangi twi hamwe na yet bwana Kamau ndakwira political parties ici ciothe ni ku auction ira auction mu Kenya ikamu ciewira tondi kuona gitumi kiria gukugia na 92 political parties ire ingi nacio ni 32 na yet ndikuona gitumi kiria wari naki Kenya ucoke ucenjie kiama giaku ugite Liberal Party of Kenya na we nducenjetie ndikuona gitumi kiria we ukorwo na kiama giki ugathie ugathondeka for instance rora ringi tandetu cia ODM na horo wa UDA for instance na ni marriage of convenience twi hamwe ni raigwa mwe makauga ati ni pa mareka marenda ugu issue cine ya mu Kenya hasa na mundu wothe ri ni athie issue haya niguo thaki ugu neta kuga Kenya gutikona mutugo kana undu iria wahoteti bwana Kamau maundu macenjagia na miaka 5 macenjagia tondu wa mbere tungicoka ningi kuria uria watu colonize teri Mungeretha ri nuna ko ni horo wa the Labour Party twi hamwe kana conservative mamirora from an ideological point of view ni policy ri kumareka gwikate kurehe twi hamwe matimu vago ni personality kana maundu macio mangi kana uria nguthie uthondeka kama gakwa tagetagwo Amani Kenya ni getha hote guthie wikatiriri kurombe kana gukoru na thirikari ni getha nduike cabinet prime minister ikano anyita ugagate to ni gakwa yakira wikatete kiria urendaga niguo ndungota gutekia magiki tondu already jigua familiarity breeds contempt kugo icio cia kugati kiama iki gitura tondu ndikano anyita kugo hari na kindu thiini wa ciama ici na mu Kenya athieke atia arore na ni uyu niguo witu tutratha mabũrũri uyu kugo mu Kenya na leadership ya bũrũri uyu ni tige kumisiusi muingi
haya nithie imatare good ni mainterrogate na nikio kile kitu public participation yes ukigora wa misuse moingi ni kuhuthira andu na njira itari njega ni tukoretwo tukiona anake ona ile tu bururi uyu makiuganireria tongoria ona kungi tukona tongoria ta marutororo ginya kuria megwithiete mahoya misuse moingi kwina ugwati uriko bwana kama thiini wa muturira ati kindu iko kina ugwati ta kwaga hope ta kwa kioneki ni fiu kindu kiria gikirirwo muno thiini wa Kenya ni githomo taru budget ino gemirora already githomo nikio kihetwo budget I think is about besha iria nyingi close to about 800 or rather 794 billion na mwana oni athomire kuma nathari all the way to the university na akihituka no ndu wa ukuru mundu ucio niaga wira ni atwika desperate na thie na kuria kungi no na mundu ucio ni aguka kumisicio ni andu aya twi hamwe na kera misicio ni undu wake na handu ha ni ugi understand ondu moni ni dukanagirwo nani somehow take for instance take instant takiabu for instance ukona andu agima marari handu mathi mauganire na ni atongoria no marihite mbeca ici no mbeca iria maratumira ciake riu koguo icio ci haha disparity between the rich aria to na the poor ni bathaire ku addresswo ni mundu rendera bururi uki wega nawe mukenya urahuthirwo iwe mukenya uretekira guthie kugereria mutongoria uri ungi we uretekira kuoya thimu yaku kana laptop ukandika irumi mitandao-ini Kamau abere ni kwa kwimenya tondu choices have consequence nema guti kindu kia bata muno bwana kama muturoi-ini waku ta kindu itagwo integrity character yaku umundo waku twi hamwe honesty yaku transparent na accountability dauka atire bwana Kamau doka hagurie ndacokia ngatho ni kwi Ngai ako no hota go connect na Ngai waku na mubu waku ni urarite na nduki ayangi so the moment we oya karamu kana wathie social media wathie kuruma na haria hangi ti mundu ucio uraruma we ni ureka atia we ni ureruma no manifestation ya maundu macio makuri ndungimona tha icio ni go take time no ndo gaika atia haya good hakuria kiroka haha bwana Thubi ugira ati mungethaniro ni ukambitria na kana ni ugakunyananira kari ki wonete Kamau ukona mati kurekia me hamwe kama twali uhoro wama na tirahenania ha bwana Thubi kura siria registered voters cia bururi is about 22 million cia Mount Kenya is about 4.9 million na go a very case scenario Daragwa gwito andu amungethaniro mari kuria Daragwa na maithie kanitha kuria Shamata maicoka mayuka mairoinya na andu acio ara mari ho amungethaniro na ne aratakwa kabatwari uhoro wa mani njuka ha guthie mwena wa ha kana haria angi ni kurora ugura riu mungethaniro ri na hano nyende ngionio ni mundu ri handu ha na mundu witagwo Rigathi Gachagua the former deputy president na kiama yake kia DCP muthenya ucio hari na mundu witagwo Wamarwa na DAP hari na Muturi na DP etc andu ni mamenya aria mari ho na hari ona Jubilee yarikuo Matiang'i na marauga makaruta umwe wao nigetha mathie mangethanire na thirikari ya Ruto ndikanona so ki scenario de uragia tiriri tondu haria akorwo ta Daragwa kana Mairoinya hari na Sisiri Kariukire na ni adagete kia gavana ri Nyandarua ri hai na murata kwetwo Kimemia ri hai na Badirisha ri na andu acio angi othe ri ndikanona scenario na mundu ayona kiama giake ri
ngurubu ino iri haha iguru irauga ikaruta mundu umwe ri gitikia governor ni makauga ni party ri kukwea dikatwe hamwe ni makauga na hena party ha ndakura 92 KMC ri ni magucoka hau no igwa Matiang'i auga ati maguthurana through hotiko scientific ikiria kingi dikatwe hamwe nona mundu witagwo Rigathi na akiathie kuria Ndaragwa kana Nyandarua ni arauga ati mundu ria ndenda mumenyere muno ni mundu witagwo mwanake witagwo Methu nona already ni athire auma nja ya democracy arauga ni kiria kingi dikano anyita kugu icio cieno ni kurikwaya irorwo tondu andu ana makurakara ri ni undu wa declaration iyo ri rimatigwithie makiuya atiri ina kuri tweciragia kundu guku niko kwina democracy kumbe niko kwina dictatorship dikano anyita ya icio we have to be very honest with you kana kama migwete ndi mundu mugimani ndi muthuri tukirekia na ndi muthuri thiini wa utongoria twinaguo Kenya ri atongoria ni makwenda marorekani kao ndikuona gitumi kiria mutongoria o wothe onororathana akiwa andu aria matina hakiri matie na agenda ndikuona equally na wala nao marenda giti giki nao ni matige utumira ruga imwe ruga iradimini leadership riki iguku tondu gitumi kimwe bwana Kamau akoni Rigathi Gachagua ri ena leaders yake akoni Ruto ri ena leaders ke ake riu kana umwiteka so ona arumiriri omundu ni ari arumiriri yake ni andu ake oreka atia oreta oguo ndikano anyita ria nake uga ati andu amatina hakiri ni andu oreka atia kuguo reke andu magie na miario na maundu make na akoni maceria kura ri macerie kura na ugi no kiririria na matiga take advantage ya ignorance yao ya Wanjiko ya mwananchi tondu Wanjiko nake niwe asset ira nene ya bururi uyu na ungiaga Wanjiko ucio ni kuona leadership ki ndungimeona ucoke ngi wide up ukona thiini wa muturire uyu ona uri president kwena mundu etagwo Moi kwena mundu etagwo Kibaki kwena andu acio kuguo kiria kiega giaku niki ugatiga uririkanagwo togo mwai wa Kibaki turamuririkana ni ukire na vision 2030 ni astabilize ile bururi uyu na githondeka ki kuguo yu as a leader ukaririkana kauma ati ari niki giaku geka ati nego thengio muno bwana Thumbi ukiuga kohoro ri ni wauga ati wetereire iguru riarie ni undu wa 2027 ni undu wa kwanyu Ndaragwa kwanyu Nyandarua itakioi dikane ngwaria na muturi wa Muiru nyanjeraga iguru riro igatia wetereire iguru riuge atia bona Thumbi na uge ohoro wa mbere bwana Kamau thiini wa utongoria kwina the political pillar kwina economic pillar na social pillar wanyita yes na tondu hari ona time ni ndiuka haha na muno tona ku andu a Nyandarua ndu ina no meke polling maugia atiriri muthuri ucio witonga burieri ri to ne ona ne ohigirire maundu ma budget ri mutongoria ri na mikarire ri hino moke makijigirire Thumbi na niwe makijigirira ri dikama disappoint aya thengio wagicoka ndukimageithia muno kurio kugerera Ngai agutongoria athaici ndakena muno bwana Kamau neguo ona ni undu ucio ukijitaga na ngacoka gaicokeria ngatho nginya Inoro TV neguo na ngacokeria chairman SK Macharia ngatho itagwo na ngatho kioneki kiria muthuri ucio kire nakio kia Royal Media ni kioneki kia bata muno na nikio tondu ngirora riria Royal Media tarikuo kwa na KBC na ni ukuona hithio andu matiakorwo magikitete koguo kioneki kia muthuri uyu na meciria make ni mateithitie bururi uyu na njira nyingi muno andu makohiga na nyi mukohigia muingi tondu umuthe mu Kenya wothe kana muiko hari ari ndangiuga ati ni akomaga atamenyete bururi uyu wikitete uria watinda nema na bwana Kamau ni nguria ona utika ni kuga ndatika twina keha muno ni undu wa harwere ri kuria thiini wa Middle East
na ndauga tondu bwana Kamau ona economy no twagweta horo wa bururi no ituike affected tondu na kwira thiini wa economy ya bururi ithondekwo ni kindu itagwo gross domestic product na neo consumption, expenditure, investment no horo wa export na import. Bururi ni to export indo nyingi muno cia ngirigaca na maundu macio mangi ni waigua ndeto na ko ni maguta ni kurehetwo ikagate koguo ni tukuhoera haro yake atia ithire nundu wa ukorwo ni ahingura kiria boundaries na kiria kingi naguo aga isi ni ndakena na nda appreciate. Asante thengi muno bwana Thubire katukinyia direct hau nigetha Njoroge Githiji oke na korona wakiri Lawrence Karanja nigucoka hwaini ni tondu wa mohoro njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titagoko kumagwo. Asante. Thank you. Thank you. Thank you, brother. We work hard. We live within our means. We save because that's very important. Such careers come with a lot of expectations as well. From the car that you drive to the neighborhood that you live in. But really staying true to yourself is very important because, again, a good dancer knows when to exit the scene. So what happens then? Do you have savings? Do you have a plan? Do you have extra income generating activities that you're involved in, even if it's farming? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Himesh, nidakena ni woka. Nyundo wake. Wagira ke. Riu ngemi icio irauma na mucii ni unyui wa njohi uraumania na mucii na ni kindu tugita na githungu time bomb. Rugano rugutuma urire no theke wende no mene rugano rwina njatukano tora haro cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo mugondo ni unajitereta huyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayuire mataro tondu kwionera nwanga kiri kwirwo itandra na ithwi thiini wa Inoro TV. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu eniwe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigemaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithĩtie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika.
nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ mwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa gũthathaũra ũrĩa ũteti ũhana gũkũ bũrũri-inĩ mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Thũmbĩ na Kamau wa Kang'ethe. Reke tũthiĩ na mbere na maũndũ macio megiĩ ũhoro wa ũteti na twĩna wakiri ũgwĩtwo Lawrence Karanja. Wakiri Lawrence Karanja no rikane arĩ CS hĩndĩ ya thirikari ĩrĩga agĩcoka rĩu agĩcoka nĩ wakiri na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre na akoragwo arĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Nyamwa arĩa maracaria ũtongoria na nĩ wega tũkamoragia ciũria ciĩgiĩ ũhoro wa ũtongoria na njĩra ndikiru makĩria tũkĩrora mawatho marĩa mekuo. Hĩndĩ ĩno thirikari ĩracemania kana kabineti ĩrĩga gũcemania nĩ gwatuĩkire nĩguo gũkorwo na watho wĩgiĩ ũhoro wa kũnyitithania mbeca ciothe cia gĩthomo makĩria gĩthomo kĩrĩa gĩtagwo gĩa tertiary kana mũndũ arĩkia high school gĩthomo kĩrĩa athiaga gũthoma hihi gĩa kothi kana university. Nĩ tũkũrania watho ũcio ũhana atĩa na ũhana atĩa kĩwatho. IEBC nayo nĩ ĩrenda kuongerera kana nĩ ĩrabangaga kuongerera cikĩrio cia kura 9,000 njerũ ciume gwĩ 45 ciũke 55 tondũ thaa ici gũkorwo na 44,000 polling stations ciothe ituĩke 55,000. Urona atĩa? Ningĩ mũthenya wa ira minister wa kĩgĩna ũgwĩtwo John Mbadi araugire